Good, thank you muno gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ twarĩkia kũmuramura ngathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũmũthĩ twamuramura ngathĩti ĩmwe tu ya Daily Nation, amu ĩyo ĩngĩ ya The Standard ndĩkinyĩte. Nĩ tũgũkwĩrĩte kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie atĩ ithaa-inĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra Inooro rũcinĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũteti na ũkũria wa matũũra, na twakwĩra atĩ thĩinĩ wa studio tũgũkorwo na Mheshimiwa Godfrey Mũceke, Majority Leader kana mũtongoria wa arĩa aingĩ kuma kaunti ya Kiambu, na arĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Kĩũria na mawoni nĩ ngũcibatara kwa ũingĩ kũhĩtũkĩra SMS itũ ĩrĩa nĩ 22488. Ona mũndũ wĩna ya kawaru ona no amĩhũthĩre kũria mheshimiwa kĩũria o gĩothe gĩkoniĩ kaunti ya Kiambu, amu we nĩwe Majority Leader athurĩtwo kuma itũra rĩtagwo Karimoni, Juja. Mheshimiwa Majority Godfrey Mucheke, geithĩka rũcinĩ. Karibu sana Inooro TV. Thank you mũno, Gavana Kamau. Thank you. Wa mbere tondũ wa kũhe mweke wa gũka gũkũ njokerie Inooro ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo nĩ mathuraga mahinda maya ma rũcinĩ nĩgetha tũmenyithie eroreri a Inooro marĩa matũkoniĩ, na ngacokia ngatho tondũ wa kũhe Kiambu mweke wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Asante. Karibu sana. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ rĩ, ta reke ngwanjie na ũtwĩre Karimoni nĩ kũ? Thank you mũno, Gavana. Nyambe wa mbere itanamba kũmenyithia andũ Karimoni nĩ kũ, nyambe njoe mweke ũyũ wa mwanya ngĩcokeria andũ a Karimoni ngatho tondũ wa kũhe mweke wa rita rĩa kerĩ ndĩmatongorie ndĩ mũjumbe wao, tondũ nĩ hĩndĩ ndĩra serve term ya kerĩ. Ndĩmacokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ kwarĩ na andũ aingĩ arĩa monanĩtie bata kana kĩoneki kĩao gĩa gũtongoria Karimoni, no andũ a Karimoni makĩona nĩ wega mahe mweke wa kerĩ ndĩmatungate. Na ngĩcokeria tondũ andũ arĩa matoĩ Karimoni, ona andũ aingĩ nĩ njũĩ maiguaga rĩtwa rĩu makaigua tarĩ na gũkũ ikamba-inĩ. Karimoni ĩ gũkũ Kiambu, ĩ itũra rĩtagwo Juja constituency, na nĩrĩo na nĩ ward ĩmwe ya iria nene biũ thĩinĩ wa Kiambu County. Nĩ nene atĩ ingĩenda gũtarĩria tondũ wa matũra marĩa moĩkaine, ũngĩnyitithania Kiambaa constituency na Kabete constituency, bado Karimoni ward nĩ nene gũcinda constituency icio cierĩ. Nĩ itũra rĩnene mũno na kũu nĩkuo Ngai onire ndungatage. Nĩ wega ũguo. Nĩ kũndũ ndaiguaga ngumo mũno ya wendia wa mĩgũnda tene tuoka Nairobi tũkĩanjia wĩra, nĩ nderagwo ndũthiĩ ũgũre Karimoni, ndũthiĩ ũgũre Karimoni, no ciendagio mburoti kũu? Kũrĩa no tũrakaribisha investors. Gwitũ tugaga mĩgũnda maguta maguta kũrĩa gwitũ, especially itũra rĩa Juja Farm, nĩ matũra marĩa marakũra na ihenya mũno, na nĩ rĩmwe rĩa itũra rĩrĩa rĩtũmĩte Juja as a constituency ĩkorwo ĩna wongerereku wa andũ makĩria mũno, tondũ ngũririkana mwaka wa 2009 hĩndĩ ĩrĩa gwataranagwo rĩa mbere, hĩndĩ ĩyo population ya Juja andũ ndĩakinyĩte andũ 70,000, no thaa ici tũraria population ya kũndũ gũgwĩtwo Juja ĩna makĩria ya andũ 300,000. Koguo nĩ ũkuona hĩndĩ ĩyo wokaga gũkũ twamwĩta andũ nĩ metĩkĩrire gũka magĩũka gwitũ Juja, na nĩkĩo rĩu twĩna ũingĩ wa andũ ũguo. Ũguo Juja Farm ĩ Karimoni? Juja Farm ĩ Karimoni, ĩkoragwo yanjĩtie, Karimoni ĩkoragwo yanjĩtie wahĩtũka kĩwanja kĩa golf, hau karũĩ kau Kenyatta Road ĩ gwitũ, ũthiĩ ũguo ũtambũrũke nginya rũĩ rwa Ndarugu, ũcoke ũikũrũke rĩu ũrorete bande ya Ikamba-inĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgayanĩte na tũhakanĩte na Ikamba. Kĩrĩma Mbogo na kũu. Ũikũrũke kilomita 37. Ithuĩ ngoragwo na mũtambũrũko wa kilomita 37. Ĩĩ, gũikũrũka na kĩanda, ũguo tũgakĩhakana na Ikamba, nĩ ithuĩ tũkĩmenyaga gĩikamba kiasi mwena ũrĩa wa ngurumo. Nĩguo, nĩguo. Good. Nĩ tũgũcoka itũra baadaye. Reke tũke harĩ wĩra ũyũ waku wa Majority Leader. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio? Wĩra wa Majority Leader kana Leader of Majority Party, tondũ nĩguo ĩgĩtagwo, nĩ ithuĩ tũmĩnyihagia tũkamĩta Majority Leader. Na ũraihu yagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo the Leader of Majority Party. Gwathuranwo katiba itũ yonania ya kana the County Government Act nĩ ya create gĩtĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Leader of Majority Party. Gwathuranwo kĩama kĩrĩa kĩarehe ajumbe aingĩ thĩinĩ wa mbunge nĩkĩo kĩheagwo mweke wa gũcagũra ũrĩa ũgũtongoria mbunge ta mũtongoria wa arĩa aingĩ. Na koguo wĩra ũcio ũkoragwo wĩ wa kũnyitithania mbunge, kana ĩkoragwo ĩ link, kana nĩwe ũkoragwo akĩgomithania mbunge Na executive, na ngĩaria ũhoro wa executive ndĩraria ũhoro wa wabici ta cia governor na ma CC make na ma chief officer make. Ũcio nĩwe ũkoragwo arĩ link. Hĩndĩ ĩrĩa gũgũkorwo na ndereti oro yothe kana watho oro wothe umanĩte na executive, ũcio nĩwe ũkuaga ũhoro ũcio ciande-inĩ ciake, agathiĩ akendia kĩoneki kĩa executive kũrĩ members arĩ na mwerekera wa atĩ andũ acio nĩ makũhĩtũkia kana nĩ makũiguana na ũhoro wa ũrĩa morĩtio, kana angĩkorwo kũrĩ na amendments cigwĩkwo, we nowe ũkoragwo akĩrũgamĩrĩra nginya gũgatigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na ũnyitanĩri mwega mwena wa executive na mwena wa mbunge. Yes. Good. Ũratwarana atĩa rĩu we haku, Mheshimiwa Godfrey Mucheke, majority leader wa Kiambu, na MCAs a kaunti ya Kiambu? Wa mbere ngwamba gũcokeria MCAs a kaunti ya Kiambu ngatho tondũ nĩo maheire mweke arĩa me ma a UDA, tondũ ndathurirwo na kĩama kĩa UDA, kĩama kĩrĩa twethurĩire na kwenda, na nĩo maheire mweke ũcio wa kũmatongoria ta mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu. Na tũgĩcoka tũgĩkorwo twĩna andũ a ciama ingĩ iria twetaga affiliate parties, kina Jibembe, twĩna Jibembe na twĩna Chama cha Kazi, nothe tondũ nĩmetĩkĩrire tũrute wĩra hamwe nao. Nyambe ndĩmacokerie ngatho ta mbunge ya Kiambu nĩ gũkorwo nĩ mahete ihinda ihũthũ, ona gũtuĩka kwĩ hĩndĩ kũrakĩrĩ kũritũ, na tũkĩragwo kũritũha getha kwagĩre. No kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda kũmacokeria ngatho tondũ wa gũkorwo wa mbere nĩ makoretwo mena kĩrĩa mũthũngũ etaga voice of reason, na tũgatua itua na ngoro ĩmwe atĩ ũhoro wa siasa tũtikwenda, tũkauga tũkwenda kũrutĩra andũ a Kiambu ngatho a wĩra na nĩgetha matikanakorwo na mweke wa kwĩrira atĩ nĩkĩ gĩatũmire magatũthure tũrĩ ithuothe mbunge-inĩ wa Kiambu. Tondũ nĩ ndirikanaga mbunge ya mbere ĩrĩa yatongoragio nĩ hĩndĩ ya gavana wetagwo Kabogo, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na njũkanĩrĩria nene, othe merirwo makũhatwo hamwe. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mũcemo weragwo nĩ nyoka na matumbĩ. Na tondũ mbunge ĩno ya Kiambu ĩno ya gatatũ, tondũ ĩno nĩyo mbunge ya gatatũ ya Kiambu, ĩna mchanganyiko wa kuma andũ a mbunge ya mbere ya hĩndĩ ya Kabogo, twĩna mchanganyiko wa ithuĩ andũ a mbunge ya kerĩ hĩndĩ ya Waititũ na Nyoro, na twĩna rĩu mbunge ĩno twĩna andũ arĩa makĩrĩ fresh. Koguo tondũ wa gũkorwo hena mwĩcirĩrie diverse na gũkorwo kũrĩ andũ manona maũtongoria moru mana kũu mbere, tondũ na mbunge itũ ya kerĩ ndĩarĩ njega. Rĩu tondũ wa gũkorwo kwĩna andũ mangĩkuonia, mangĩtuonereria njĩra ya gacĩra karĩa tũtagĩrĩirwo nĩ kũgera, mbunge ĩno ya Kiambu ya gatatũ nĩ mbunge ndĩramenya na ndĩna mwĩhoko mũnene mũno nayo atĩ nĩ gũkorwo ĩ a great success, na nĩyo ĩgakorwo ĩ mbunge ĩrĩa ĩgacokia andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa mbunge ya kana. Yes. Good, I like that. Mũracokire ira kuma rũtha? Twacokire Ĩnĩ ira kana twacokire ũmũthĩ? Aca, twacokire wiki ĩyo ĩrahĩtũkire, mũthenya wa Tuesday nĩrĩo twacokire kuma rũtha, na tũgĩka maũndũ marĩa makĩthumbũraga mbunge iria ingĩ makĩanjĩrĩria session njerũ, tondũ nĩ kũrĩ committee iria cia arĩ o nginya cikorwo cikĩgarũrwo, icio ciĩtaga sessional committees, committee ta ya House Business Committee kana Assembly Business Committee ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtongoria kũrehe maũndũ marĩa makwarĩrĩrio thĩinĩ wa mbunge. Andũ aingĩ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa mena mararĩrĩria ĩyo. Ta rĩu hoe mũthenya wa ira nĩndĩrahũragĩrwo thimũ nĩ mũrata wakwa wa kuma Laikipia, majority leader wa Laikipia, akĩnjũria, "Inyuĩ nĩ mũrarĩkirie ũhoro wa House Business Committee na nĩguo gũkũ gwitũ hũranirwo tondũ wayo?" Njokerie andũ kana aheshimiwa mbunge ya Kiambu, tondũ maũndũ marĩa preliminary ta mau ithuĩ tũramahĩtũkirie gũtarĩ na ngucanio ĩrarĩ ho. Good. Priority cianyu hihi nĩ irĩkũ cia mwaka ũyũ mũrĩ ta mbunge ya Kiambu, Mheshimiwa Mucheke? Priority ĩrĩa twĩnayo wa mbere metha-inĩ ĩrĩa twĩnayo hiũ, na twacoka mũthenya wa Tuesday last week nĩ tũragĩire na mweke wa gwĩciria twambe tũ retreat, na tũrathiĩ tondũ wa kwarĩrĩria ndereti ĩrĩa ĩrarĩ hiũ metha-inĩ, na nĩ ĩrarĩ ũhoro ũrĩa andũ aitũ a Kiambu mararĩ naguo, ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma magoti ma mĩgũnda. Na ngwĩciria nĩ wega ũngĩhe mweke o mũnini ngũtarangĩrie ũhoro wa marĩhi mau ma mĩgũnda, tondũ ũhoro wa marĩhi ma mĩgũnda, watho ũcio wa kũrĩhia mĩgũnda kana kũrĩhia rates cia mĩgũnda nĩ ũhoro wĩ katiba-inĩ ya Kenya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, na nĩguo wa ma, nĩ atĩ watho ũcio wahĩtũkĩtio hĩndĩ ya mbunge ĩyo ya mbere ndakwĩra ya hĩndĩ ya Kabogo mwaka-inĩ wa 2016, that is 2016, na watho ũcio ndũrĩ wahutio nĩ mũndũ. njĩra ya kũũgarũra. Watho ũcio o hĩndĩ ĩrĩa wahĩtũkirio norĩo wanjirie kũruta wĩra. Koguo ũkoretwo ũkĩrutithio wĩra kuma o hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2016 ona thaa ici ũmũthĩ tũraria nawe noguo ũraruta wĩra. Na ona hĩndĩ ĩyo tũrarĩ kuo mbunge ya kerĩ ũrarutire wĩra mĩaka ĩtano o andũ makĩrĩhaga magoti. Rĩu mweke ũrĩa ũrarĩ ho na no wega kwaria ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ kũrĩ andũ marendete gũ take advantage kuonania tarĩ watho mwerũ ũrahĩtũkirio ira. Nyambe njehutĩrie lawama andũ a mbunge ĩrĩa tũikarĩte thaa ici. Tio mahĩtũkĩtie watho ũcio na tirĩ matirarĩ na matirakoretwo mena mweke wa kũũrora mbere ĩyo. No rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa ndeto ici ciakĩnyitire thing'a, nĩ twetanire na tũkĩaranĩria nginya na ngavana. Tũkĩrana na ngavana harĩ ũhoro ũyũ rĩ, nĩ tũgũbatara gũthikĩrĩria andũ aitũ nĩkĩ marauga. Na koguo nĩ tũrakorirwo na ihinda rĩa gũcokanĩrĩra, tũraritiritĩte weekend ĩyo ĩrahĩtũkire, na tũrarĩrĩria na tũrona maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgarũra thĩinĩ wa watho ũcio. Na maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrorwo thĩinĩ wa watho ũcio nĩ maũndũ mahũthũ mũno. Wa mbere, tũreciria kũhutia ũhoro wa wa rates. Na nyambe njuge atĩ tiga nĩ gũkorwo ũhoro ũcio nĩ ũrekĩrirwo siasa, korwo nĩ ũhoro ũraroretwo tu na njĩra ya waragania, gũtingĩrarĩ na ihenya rĩrĩ tũronaga. No harĩ na andũ anini maracokanĩrĩire marekĩra ndeto ĩyo siasa ĩrĩ scheme ya maũndũ mangĩ marabeirĩte na kũu mbere. O getha mamenithanie arĩa me mbunge kwa ihinda rĩrĩ, ithuĩ MCAs, mamenithanie ngavana na raia, matũhũrithanie getha hihi tũgagĩtuĩka a kũhũrwo tũkĩingatagwo tũkĩragwo ta andũ a mbunge ya mbere. No ũhoro wa ma nĩ atĩ ũndũ wothe wanjagia kana gũthũkaga getha kwagĩre. Na nĩ marekire wega nĩ nguga ũguo tondũ wa gũ point maũndũ maigana ũna na nĩmo maũndũ macio rĩu tũikarĩte thĩ na tũkarĩkanĩra atĩ nĩ tũkũmarora nĩgetha tũthondeke kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna thĩna. Nĩguo, nĩguo. Nĩ maũndũ ta marĩkũ macio mũronire mena thĩna mũkwenda gũcenjia? Na nĩ watarĩria atĩ watho ũcio ndũnoka hĩndĩ ya Gavana Kimani wa Matangi, ti watho mwerũ, nĩ watho ũrarĩ kuo, wokire na thirikari ya mbere ya Kiambu. Wa mbere, ũhoro wa freehold titles, freehold titles ona itirĩ ciarĩhio. Na ngĩambĩrĩria getha nyambe tondũ wa wa kũhe comfort mwĩroreri witũ ũrĩa wĩna kũrĩa ũrĩmaga tũirio twake twa mathoroko, mũndũ ũrĩmaga ng'ombe ciake igĩrĩ hau, wĩna kũrĩa gwitũ Juja Farm kĩanda, wĩna kũrĩa Bibilioni na kũrĩa mĩgũnda-inĩ na kũrĩa kũngĩ, mũndũ ũrĩmaga irio ciake cia nda wa kamũgũnda kanini ndarĩ arĩhio, na nĩ tũrenda rĩu gwĩkĩra kũmĩkĩra wega watho-inĩ atĩ mũndũ ũcio wa tũmĩgũnda tũu twake ĩka ĩmwe ĩka igĩrĩ wa kũrĩma ndagĩrĩire nĩ kũrĩhio freehold. Freehold thutha wa kũgaywo title ĩyo ona ĩngĩgaywo for any other purpose ĩtũraga ĩtĩtwo freehold. Na nĩ ngwenda tũcire nawe twĩranie ũhoro wa ma tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkĩũĩ matũra ma Kiambu. Ũnjĩre rĩu kũndũ ta Rwaka kana kũndũ ta Kamakis kana gwitũ Juja. Ũngĩthiĩ gwitũ Juja nginya kwĩna malls ciĩkuo na mĩgũnda ĩyo title ĩyo ĩ mũgũnda-inĩ ũcio ĩtagwo freehold. Wa mbere ona mũgũnda wagarũrwo na wekwo change of use either for commercial or for any other purpose ndĩcenjagia title nĩguo twarĩkanĩra. Koguo tũtingĩcira atĩ freehold ciothe tũgũcitukanĩra tuge atĩ citirĩrĩhagĩrwo. Tondũ tũrenda gũcira na kĩhoto na ma atĩ mũndũ wothe wagarũra title yake kuma agricultural to commercial na anjia gũtũmĩra mũgũnda ũcio wake for purposes ya maũndũ ta mau ma commercial, mũndũ wakĩte hoteli, mũndũ wakĩte mall, mũndũ wakĩte nyũmba ĩramũrehera mbeca, mũndũ ta ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩha magoti ta macio. Wa mbere ndĩrenda tũcire ũhoro wa ma atĩ hĩndĩ ĩrĩa we waka nyũmba cia gũkomborithia ũrarehe andũ itũra rĩu, andũ acio nĩ marabatara gũkuagĩrwo takataka. Ũrarehe andũ itũra rĩu nĩ marabatara gũthondekerwo barabara cia kũmainũkagia wega. Andũ acio wamarehe itũra rĩu marabatara street lighting na nĩgetha andũ acio mahote gũikara matũra mega. Koguo andũ acio hĩndĩ ĩrĩa tũrakwĩra ũrĩhe o tũbeca tũnini nĩgetha tũhotithie thirikari ya county kũmahe services icio, ngwĩciria andũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩraramika. Na ngwĩre haro ĩno kana crusade ĩyo ĩratongoretio, ĩratongoretio tondũ wa itang'a cigana ũna. Itang'a icio nĩcio ciraigua cio itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩrĩhio atĩ tondũ title nĩ yandĩkĩtwo freehold. Magacoka magakĩhitha thutha wa ateti, ũhoro ũcio wothe ũgakĩrugwo ũgakĩhana tarĩ mwaki mũnene mũno. No kana nĩ Nairobi kana nĩ gwitũ, kana nĩ kũrĩa Nyandarũa, gũtirĩ kũndũ watho ũcio ũtatũmĩkaga. Tondũ wa mbere tugire watho ũcio wĩ thĩinĩ wa katiba. Ona kũrĩa gũtarĩ na watho ũhĩtũkĩtio thĩinĩ wa county government wa ũrogoti wa mbeca icio, matũmagĩra watho wa national. Na watho wa national nĩguo wambĩte ũkauga freehold nĩ cirĩrĩhagĩrwo magoti macio. Koguo andũ aitũ ndĩmere matikambe gũthikĩrĩria siasa na matikagerie kũgeria kũrehe haro between arĩa maratongoria ihinda rĩrĩ na arĩa maramatongoria marongoreirie o getha tũhũrwo tũhũ. Mũikari wa kũrĩa gwitũ macamba-inĩ ndakwĩra ta ũrĩa tũrarĩkanĩrire na members a county assembly na ta ũrĩa tũikarĩte thĩ na tũkarĩkanĩra na governor, ũhoro ũcio wa kuga mũrĩmi wa mũgũnda wa ĩka ĩmwe kana ĩka igĩrĩ wa irio ciake cia nda gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũkaigua ũkĩrwo nĩ ũkũrĩhio. Okay. Nĩgetha tũthi wa kerĩ rĩ, ndeyũria atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Godfrey Mucheke, mũgũthi rĩu mũgĩtũthutũkanagia wa moro arĩhe, wa nyũmba cia gũkomborithia arĩhe, nowe ũrarĩma ndũkũrĩha. Nĩguo mũgwĩka kana hau mũraugire hegũthiĩ atĩa? Thirikari kĩrĩa tũrarĩkanire nakĩo na nĩtũroria nake gavana na timu yake magerie kũharĩrĩria ũndũ ũyũ na ihenya. He nyamũ ĩtagwo spatial planning. Spatial. Spatial planning. Spatial plan nĩyo ĩgũtũhotithia kũmenya nĩ itũra rĩrĩkũ rĩrĩrĩhaga. Itũra in the sense, ta rĩu no tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo zoning kana kũgaya matũra maitũ. Kũrĩa tũĩ nĩ purely kwa ũrĩmi, kũu gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka a kũrĩhia. Tangĩkorwo nĩ mũgũnda ũrĩa mũnene wa commercial. No mũndũ wa irio ciake cia nda, ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩha. Ĩĩ. Okay, koguo nĩ mũgwĩka zoning. Nĩtũgwĩka zoning. Na nĩkĩo ndĩraugire ona ũhoro ũyũ nĩwoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, getha maũndũ maya mothe tũmeke hamwe mothe. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tũroria tũgwĩka nĩ kũgarũra nyamũ ĩtagwo valuation roll. Nĩ kuga atĩa ũguo? Valuation roll nĩ document ĩrĩa ĩhotithagia county governments kũhota kũrogota rates. Ĩyo nĩyo ĩheaga value mũgũnda waku ũrĩa wĩ kũndũ fulani wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩrwo value ya mũgũnda ũcio nĩgetha ũtarĩrwo mathabu mayo. Ĩyo nĩyo ĩrĩa document ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuĩte ũhoro ũcio na ĩkagwo rĩmwe thutha wa mĩaka ikũmi ona gũtuĩka no ĩgarũrwo maita maingĩ as you can, at least once, at least once in a year. So ti atĩ nĩ kĩndũ permanent. Na valuation roll yarĩka kũrĩka, andũ nĩ maheagwo mweke wa mũndũ gũthiĩ gũ scrutinize document ĩyo, getha angĩkorwo we wĩna thĩna na mũgũnda waku ũgeka appeal, na nĩ gũkoragwo na committee ya kũrora appeals icio. Koguo hatirĩ handũ atĩ tũngiuga andũ mahatĩrĩrio kona-inĩ ĩmwe atĩ merwo no nginya no nĩguo gũgũikara. Wĩna mweke waku angĩkorwo nĩ waigua ta gũtanacirwo ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ mũgũnda waku nĩ waheo value ĩrĩa ĩtagĩrĩire, hena mweke wa gũkorwo ũkĩrorerwo ndeto ĩyo. Haya, rĩu hĩndĩ ĩno mũrakĩrĩ retreat rĩ, mũrakĩcira ũhoro ũcio na nĩ he mangĩ mũraciria nĩ ũgũtwĩra rĩ, MCAs nĩ marasupportire ũhoro ũyũ? Marasupportire ũhoro ũcio igana kwa igana, tondũ tũrathiĩte gũcira getha tũkiuma hau tume twĩna muonere wa ũhoro ũyũ na njĩra ĩmwe, atĩ andũ aitũ arĩa mena kũrĩa thĩinĩ matikanatuĩke a kũrĩhio magoti, tondũ watho ũcio tũngĩũtiga ũguo ũhana rĩ, andũ acio no magũtarĩrwo magoti. No nyambe njuge maheni marĩa mangĩ mararĩ ho nĩ atĩ nĩ gũkorwo atĩ andũ aitũ nĩ marerwo mĩgũnda yao nĩ ĩrendio. Niĩ ngauga, gavana, thaa ici no nyende, tondũ tũkĩrĩ na thimũ haha, tũtũmĩrwo o irũa rĩa mũndũ ũmwe wanandĩkĩrwo marũa nĩ county government kwĩrwo atĩ mũgũnda wake nĩ ũkwendio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũracirire nĩ atĩ notice ĩyo ĩrĩtwo ĩrĩheanagwo, notice ĩyo nĩyo tũkwenda kuongerera kahinda, tondũ nĩ ĩrekĩrĩtwo kahinda kanini mũno ga thikũ 7. Tũkauga nĩ tũkwenda kũmĩongerera atĩ kũngĩkorwo nĩ ũremereirwo nĩ kũrĩha, nĩ ũkũheo notice ya kũririkanio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha, no ti atĩ nĩ mũgũnda waku ũkwendio. Nyambe njuge Ningĩ ona mũndũ ciana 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 hĩndĩ ĩrĩa wonaga ikĩherithio ciĩ thukuru ciacererwo, itiaherithagio tondũ wa gũkorwo nĩ ithũirwo, ciaherithagio nĩgetha mũndũ etigĩre gũkorwo agĩcererwo, getha akorwo na ihinda rĩiganu rĩa gũthoma kĩrathi. Koguo ona gwakorwo atĩ nĩ gũkoragwo na ũhoro ũyũ wa kũhũrana penalties, tondũ nĩ ũregete kũrĩha, kũhũranagwo penalty na nĩgetha andũ aitũ mati, ĩkorwo ĩkorwo ĩ njĩra ya kũmehutanĩria na kwenda kũrema. Na ũhoro wa penalty ndũnakĩanjĩrĩria na county government. Nĩ ũndũ ũtũire Nĩ ũndũ ũtũire kuo, ona Kenya Revenue we ũngĩaga gũcokia mathabu maku ũkoraga wĩna njoherera nyingĩ mũno. Na nyambe njokerie gavana wa Matangi ngatho cia mwanya, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twatonyire harĩ mĩeri ĩnana akoretwo aheanĩte kĩndũ twĩtaga waiver ya mũndũ wĩna penalties icio ci accrued. Agoka akerwo ĩhĩ ndũkũrĩha njoherera ona ĩmwe, reke tũgũtarĩre ithabu rĩrĩ, o marĩhi marĩa ma kawaida mau nĩmo wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Na nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, ona waigua kwĩna inegene rĩnene, inegene inene riumaga tondũ wa njoherera icio mũndũ atarĩrwo. Tondũ mbeca cia kawaida iria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩha, ũkoraga mũndũ wĩna ĩka ta ithano aratarĩrwo akerwo nĩ ciringi 3000 akarĩha, akũrĩha he mwaka mũgima. Koguo nĩ tũrenda twĩcirie njĩra ũhoro ũyũ na njĩra njariĩ, tondũ nĩ tũrabatara mbeca cia gũkũria matũra maitũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Edenvale Estate. Edenvale Estate nĩ kũndũ kwĩna nyũmba makĩria ya ngiri nyingĩ. Edenvale ĩ haha Kiambu Ĩ harĩa Road, Kiambu hakuhĩ Road. na Kist. Ĩ hakuhĩ na Kist. Ĩ ndakuona. Na mũgũnda ũcio tondũ ũrakĩrĩhĩrwo rĩti ũkĩrĩ ũmwe ũguo rĩ, ũrĩhagĩrwo kĩndũ ciringi 15,000. Makĩria ya ĩka 50 ũrĩhagĩrwo ciringi 15,000. Ũcoke ũtare ũrĩa wendetie kũu rĩ, mbeca iria aturĩte na nyũmba icio, kwĩna nyũmba icio ndakwĩra nyingĩ na nyũmba gũtirĩ ĩna thĩ wa mirioni 20. No mũndũ ta ũcio ũgakora onake gũkĩrĩrwo no arenda kũrĩra. Ũthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Tatu City, kũndũ gwakĩtwo nĩ mũthũngũ. Mũthũngũ ũcio mũgũnda ũcio wake wothe wa ĩka makiri, wahota gũkora ararĩhĩra mbeca itarĩ mũndũ ona ũngĩcigweta tondũ ũrĩa cinyihĩte. No ũtonga ũrĩa athondekete kũu nĩ mũingĩ mũno. Koguo nĩ tũrenda kwehutanĩria andũ aitũ kumana na gwĩciria atĩ kũrĩ na atĩ nĩ andũ othe mararĩra kĩrĩro genuine. Kwĩna andũ mathondekete gũkorwo atĩ rĩu njĩra ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ĩgũtũma atĩ mahote matikanarĩhe o hĩndĩ ĩrĩa marathondeka mbeca nyingĩ mũno me gũkũ gwitũ. Ũguo ũgekũa kana mũgekũa acio nĩo marakĩrĩria siasa ĩno ndaigua ĩ Kiambu. Nguga nĩ itang'a, itakũgweta nĩ irĩkũ, no itang'a ciĩkuo iria cithondekete ũhoro wa haro ĩyo ĩrĩ kuo, na nĩgetha mehithe thutha wa mũndũ ũrĩa ũroneka ta atarĩ na ũhoti, marũgio karũĩ kacio kau. Tondũ ngwenda wĩcirie atĩrĩrĩ, andũ aya moka makomborete mbathi rĩ, tondũ marehetwo na mbathi, ũnjĩre tondũ nĩ demonstration yuma kuo rĩ, demonstration mũndũ aumaga gwake magũrũ tondũ nĩ araigua ruo ngoro. No aya nĩ andũ macokanĩrĩrio handũ, marĩhĩrwo fare na marĩhwo maheo kanyamũ mainũke. Ũkwenda kũnjĩra ona mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mũkĩgu mũno ndarona gaka nĩ kaũndũ organized? Kaũndũ organized nĩ itang'a icio na cikehitha thutha wa ateti fulani. Haya, nĩgetha tũrekererie ndeto ĩno biũ rĩ, hĩndĩ ĩno president acera Kiambu tũraiguire kwauganĩrĩrio. Ũndũ ũcio nĩ ũkoniĩ kuganĩrĩrio kũu nĩ gũkoniĩ maũndũ maya ma mĩgũnda kana no siasa ĩrathakwo, na woni waku ũhana atĩa wa icera rĩa president na kuganĩrĩrio kũu? Ndikwenda no ndikwenda kuga nĩ cigũkuruhanio cierĩ, no ũrĩa ngwenda kuga wa mbere ndĩna ruo rũingĩ mũno ta mũtongoria wa Kiambu na ta mũikari wa Kiambu. Nĩ kuona hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki acerete gwitũ, handũ ha tũkorwo na mweke wa gwĩtia wa gwĩtĩria andũ aitũ indo, tũroya mweke ũcio tũkanjia kuganĩrĩria o getha tũhote kũgũithia ũrĩa ũngĩ. Na nyambe njuge kũhaka ũrĩa ũngĩ ndoro gũtirĩ gwatũma we ũcaine makĩria. Niĩ ngahoya atongoria aitũ a Kiambu kumania na haha gũthiĩ na mbere, rĩu no mũhaka tũngĩamba tũikare thĩ na tũcire ũrĩa tũkũrutĩra andũ aitũ wĩra. Twambe tũige siasa kando tondũ kĩrĩa ũgatuĩka 2027 nĩ Ngai ũĩ. Ũtongoria nĩ Ngai ũheanaga na kĩrĩa Ngai akenda ũtuĩke ndũkaga gũtuĩka tondũ wa mũndũ. Koguo twambe tũige siasa kando thĩ na mũndũ arũgame wĩra-inĩ ũrĩa ũrĩ wake. Niĩ ndarũgamire gĩtĩ kĩa MCA ngĩmenyaga kwĩna kĩa MP, kwĩna gĩa senator na kwĩna kĩa governor, na ndiarũgamire macio. Koguo rĩu mũndũ wĩra ũrĩa ethurĩire rĩ, nĩ arute guo, tondũ ũcio nĩguo ũkorerio ciũria nĩ Wanjikũ. Na kĩrĩa kĩngĩ ũkenda gũtuĩka, Wanjikũ akamba kũrora performance yaku ya gĩtĩ kĩrĩa ũikarĩire kwa ihinda rĩrĩ. Naguo thengiũ. Ĩĩ. Harĩ ũndũ ũngĩ hihi twatigia tũtarĩtie wĩgiĩ gũcenjio kwa watho ũyũ? Watwĩra he maũndũ marĩa mũgũcenjia nĩgetha watho ũyũ wanjie wĩra, na hihi mũndũ wa Kiambu atanye rĩ ũhoro ũyũ wa land rates mũgũkorwo mũkĩrĩkia rĩ nĩgetha anjie gũkĩrĩha? Acio mena moro, acio mena manyũmba manene manene makĩanjia gũkĩrĩha, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrakĩrĩma tũwaru na tũbebe twake ũcio ũcio mũtikũhutia. Watho gũcenjia ũkoragwo wĩ ga process, tondũ nĩ process ĩ involve nginya kũria mawoni kũrĩ arĩa mũratongoria, tondũ ũcio nĩ wĩra wa ũcio nĩ ũcio nĩ ũhoti wao Public wekĩrirwo, ũcio nĩ ũhoti wao wekĩrirwo thĩinĩ wa katiba itũ. Koguo nguga matũhe kahinda o ta ka mweri ũmwe na kĩndũ, na nĩgetha process tũtikamĩhanyũkie. Ũngĩkenda kũruga irio njega, take time kũharĩrĩria. Good. Ũguo nĩ mũgũthiĩ kwĩ mũingĩ, mwĩra mũingĩ ũheane mawoni. Nĩ tũgakorwo na mweke ũcio, na wĩra ũcio tũraũheire komiti itũ ya planning, tondũ thĩinĩ wa mbunge tũrutaga wĩra through committees. Koguo tũraheire komiti itũ wĩra ya planning wĩra ũcio, getha matũtongorerie process ĩno, no ĩkũũnwo nĩ mbunge yothe. Nĩkĩo tũrambĩtie na kuoya mawoni kũrĩ aheshimu othe a mbunge ya Kiambu, nĩgetha naguo matua marĩa marĩthiĩ gũtuo thĩinĩ wa komiti ya planning tũkũmĩoni ithuothe. Koguo tũraugire nĩ tũkũrora ũhoro ũcio wa gũ zero rate freehold cia mũrĩmi, mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩndũ aheagwo nĩ mũgũnda wake. Na tũracira atĩ nao arĩa othe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩhĩra no nginya marĩhĩre. Okay, ndĩna mũndũ wĩ kũrĩa Membure aranjĩra, "Personally, I don't understand what they mean by waiver of 100%. Tell him to explain, eh? I have a plot in Membley, Ruiru. What can you explain to come out clearly?" Nĩ atĩa mũrauga arĩa mũrauga 100% waiver? Tũkĩaria ũhoro wa 100% waiver, tũraria ũhoro wa mbeca cia njoherera. Kũrĩ mbeca iria statutory wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩha, for instance ciringi 2000 harĩ plot yaku he mwaka mũgima. Nĩ ũcereirwo mĩaka 4, Ũguo nĩ ũbatiĩ kũneana ngiri nĩ inyanya. Ũtabataire nĩ kũrĩha 8000. No rĩu mũndũ ũcio ũcereirwo mĩaka 4 atua kũhũrwo penalties, ũkuona mũndũ ũcio no arĩhe nginya 50,000. Rĩu tũkauga nĩ tũgũkwehutĩria ngiri ici 42, ũrĩhe mbeca iria wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Ũguo nĩguo free 100% waiver Ũguo yugaga. Nĩguo ĩroiga. Ĩĩ. Oh. Mbeca iria arĩ o nginya ũrĩhe iria ciĩ thĩinĩ wa watho ũcio, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkwehutĩria, no iria atĩ cikuanĩtio tondũ wa gũkorwo nĩ ũcereirwo ũkahũrwo penalties, icio nĩcio tũrauga, icio nĩcio iheanagĩrwo waiver. Na ti Kiambu gwika, hĩndĩ ĩrĩa muona na ndĩronire nginya Nairobi Sakaja araihũrĩtie billboard. Billboard gũkũ akĩtĩra andũ kwĩna waiver. Ũguo nĩguo waiver ciehutanagĩrio. Ona hĩndĩ ũngĩgathiĩ kũ restructure loan handũ fulani, wĩrwo nĩ kĩrĩa mũngĩarĩrĩria nĩ interests, tondũ nĩ wakĩoneka nĩ ũremetwo mũno nĩ kũrĩha mbeca iria wakombete, icio gũtirĩ hĩndĩ mũngĩahutĩrio. Icio Icio iria no icio no nginya ũrĩhe. Ũngĩrũga wĩke coma ya ribathi, icio no nginya ũkarĩha. Iria mũngĩarĩrĩria nĩ ici Nĩ nĩ interest. Ĩ, maciarĩra ici, njahĩrĩra icio. Thengio, thengio. Hau nĩ wacokia wega. Tũtanahũmũka, ndĩrerwo mheshimiwa ngwĩre ũhoro wa thibitarĩ cia Kiambu, nĩ mũkwendwo mũcirore na ritho rĩa tha, ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ, aruti a wĩra na ndawa. Na harĩ ũndũ ũmwe njiguangĩte ĩkũigua atĩ Kiambu ndawa nĩ igũragwo no nĩ ciyagwo. Kaũndũ kau nĩ ndĩkaiguĩte na andũ maigana ũna, kũrĩ aruti wĩra a thibitarĩ cia Kiambu maiyaga ndawa iria ciagũrwo. Ũguo wagĩthiĩ kũrĩa kwanyu assembly, ũkĩre gavana ũguo. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, na to gwitũ Kiambu, nĩ njũĩ ica ikuhĩ nĩ tuonete kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a, kũndũ gũgwĩtwo Nyandarũa, mũruti wa wĩra ũmwe wao arutĩtwo kagoti kabuti, akarutwo ndawa nyingĩ mũno cia mbeca nyingĩ mũno. Kũrĩ na angĩ manakorwo rũcinĩ maihũrĩtie ga pick-up ndawa magĩciruta mathibitarĩ. Koguo nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ kuo mathibitarĩ-inĩ ma thirikari, ũhoro wa kũiya ndawa cigathiĩ kwenderio andũ aya mena chemist na kũu nja. No njuge ũndũ ũcio nĩ ndĩracokeria gavana wa Matangi ngatho cia mwanya, nĩ ageretie mũno. Kũhũrana na ũhoro ũcio, na koguo nĩ ara introduce mũtambo mwerũ. Mũtambo ũyũ nĩ system atĩ ndawa ĩrĩa yakinyio gwaku thibitarĩ, we wĩ we ũrũgamĩrĩire pharmacy, ndawa icio ciothe cigwĩkĩrwo thĩinĩ wa system, nĩgetha hĩndĩ ciothe ũkĩneana ndawa icio nĩ ũronania ũkĩneana prescription ĩno ĩkwandĩkĩtwo nĩ ndagĩtarĩ fulani na ndawa ĩno yaheo mũrwaru fulani. Koguo ona mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo agĩka controls cia ndawa arĩ o gwake wabici harĩa arĩ kana ena kũu bara, for as long as nĩ connected to the internet, nĩ arahota gwĩka follow up ya ndawa icio. Nĩ akũhota kuona ndawa ici twarehe ciathire ũũ, cinyuĩtwo nĩ arwaru aya maingĩrĩte mena registration namba ĩno, nĩgetha ũhoro wa ũici wa ndawa ũthire thĩinĩ wa thibitarĩ citũ. Wa kerĩ, njuge nĩ ũhoro wa mathibitarĩ citũ. Kwĩ hĩndĩ cirarĩ njũru mũno, na ti hĩndĩ ĩno ya gavana wa Matangi kana thirikari ĩno twĩnayo kwa ihinda rĩrĩ. Gũtirĩ hĩndĩ thibitarĩ cia kaunti cirĩ ciagĩkorwo atĩ nĩ cikwĩrwo ciakĩrĩ njega, atĩ ciragĩũkire cirathũka o rĩmwe tondũ nĩ guoka ũtongoria. Ĩtangĩgĩkorwo nĩ njĩra ya kwenda kũhaka ũrĩa ũngĩ ndoro. Kĩrĩa tũkuga nĩ atĩ ũhoro wa gũthondeka kũndũ kwĩna aruti a wĩra makiri macio, kũndũ kwĩna andũ mena mwĩcirĩrie makoretwo mena desturi njũru kahinda ka mĩaka mĩingĩ, ti kaũndũ ga gũka ta gwakia gĩbiriti atĩ gũkagĩra. Nĩ kaũndũ karabatara process ya gũthondeka maũndũ maingĩ mũno. Na mau nĩmo tũnyitĩte thing'a kũmathondeka. Wa mbere, tũka make sure ona waigua ũkĩrwo atĩ gũtirĩ ndawa, kaĩ thaa ici gũtirĩ ndawa ona ĩmwe ĩgũragwo thibitarĩ cia Kiambu ĩna thirĩ wa ciringi ona ĩmwe. Tene hĩndĩ ya Nyoro, tondũ ndĩrakĩrĩ kuo, tũrarĩhaga ĩmwe nĩgetha twĩna thirĩ wa consignment ingĩ ithatũ, tũgakorwo tũrathaithana twambe tũrĩhe ĩmwe, twĩna mathirĩ mangĩ matatũ getha tũcapurawe ĩngĩ ĩmwe. No thaa ici ndawa iria ciothe twĩnacio thĩinĩ wa kaunti itũ, mathibitarĩ maitũ, ciothe tũkoretwo tũkĩhota ku operate cash. Na ngacokeria gavana ngatho tondũ nĩ akoretwo ena mweke ũcio wa gũthondeka program njega. Njoke njuge harĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, gũtirĩ department ũhete priority ta ĩyo. Thibitarĩ iria ciatigĩtwo hĩndĩ ya Kabogo cirũgamĩte cia level 4, harĩ ĩmwe ya kũndũ gwĩtagwo Thogoto, ya kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Bibilioni, ya kũndũ gwĩtagwo Rari. Icio ciothe ciroirwo nĩ gavana na ciothe nĩ kũrĩka irarĩka. Actually, within a month tũgũkorwo tũgĩtana gũcihingũra, na nĩ thibitarĩ nene ciĩna capacity ya itanda makĩria ya 200. Tũgacoka tũkanjĩrĩria thibitarĩ ingĩ igĩrĩ bado cia level 4 hospital from scratch. He nĩ ĩmwe ya kũndũ gwĩtagwo Karũri na ya gwitũ Juja, harĩa handũ hetagwo Gacororo. Tũraheanire contract cia mirioni 260 each, na thibitarĩ icio nĩ gũthiĩ na mbere cirathiĩ na mbere na gũthondekwo. Tũgacoka tũkanjĩrĩria thibitarĩ ingĩ njerũ from scratch cia level 3 hospital ciĩna makĩria itanda 30 kũndũ kũingĩ. Ndauga ũhoro wa thibitarĩ ingĩ 13. Koguo tuhete priority ũgima wa mwĩrĩ. Tũgacoka tũgakorwo ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ kaunti cia mbere kũheana ũhoro wa universal health care. Andũ aya kuona ma president arugũririe akiuga mathiũrũrũkage matũra gũtiritĩra andũ aitũ mũciĩ, kũrora mũndũ wĩna homa, mũndũ ũrĩa ũrabatara care mũciĩ. Ũteithio, one. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ a mbere Nĩ na muonaga. Na tũgĩtĩkĩra na tũgĩka igongona rĩarĩ inene mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ gavana ekĩte harĩ ũgima wa mwĩrĩ, tondũ nĩ wega kwaragia ũhoro wa ma, nĩ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ the only, other than kũndũ gwĩgwĩtwo kwa Murang'a gwa Kang'ata, nĩ ithuĩ a kerĩ harĩ kũheana ũhoro wa kandi cia kũrũgamĩrĩra thibitarĩ. Cia thibitarĩ, na itũ ĩgakorwo ĩna very many added advantage, ĩgakorwo gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe ĩtarahota gũgũthondekera ũtarĩ na marĩhi. Na to Kiambu peke yake, harĩ hothe ũngĩkorwo wĩ Kenya, thibitarĩ ĩrĩa ũkũingĩra wĩna kandi ĩyo ya Kiambu Universal, Kiambu Afya kana wa Matangi Care, gũtirĩ handũ ũtangĩtonya na ũrigitwo mĩrimũ yaku yothe hatarĩ na mbeca cia njoherera. Na makĩria ya ũguo, nĩgetha ndĩrona nĩ he kaũndũ ũrenda gũthiĩ kuga rĩ, ĩgakorwo atĩ for whatever reason kũngĩkorwo mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ yaku na thaa ici twĩna tũregistrĩte andũ ta 300,000, mũndũ ũmwe waku angĩthiĩ thibitarĩ na age kumĩra akuĩre thibitarĩ, mũndũ ũcio waku kandi ĩyo nĩ ĩramũhe ciringi 100,000 cia gũteithĩrĩria bamĩrĩ harĩ maũndũ ma mathiko. Thank you, thank you, Mheshimiwa Godfrey Muceke. Ndĩrenda twĩkĩrie nĩgetha ũkĩreherwo rĩu ũkũreherwo kĩ no anga cai. Juja gũtirĩ kahũa, ĩ Juja gũtirĩ macani. Juja nĩ kũrĩ kahũa, macani nĩ macani nĩ magũtarĩ. Ngwĩciria ũreherwo gacai ũkunde nĩgetha twambe twĩkĩrie. Ona twacokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere rĩu na kũmũrĩka itũra rĩaku, Mheshimiwa Godfrey Muceke, kũrĩa Karimoni, na ndĩrerwo atĩ kwĩ hiti ĩ. Icio nĩ tũkwaria twacoka atĩ kwĩ hiti Karimoni cirĩaga hiti. Aiya, ona director wakwa Brendan Dubai ena ĩka 10 kũu.